Welcome to my YouTube channel. My name is Shiro in Auckland. Karibuni sana. Karo aje. Kerian Media Backup. Trofena. Keri Media Rege. Penina. Stera. Kari adori manandika message. Trofena Kerina. Ki gazoka. Muru. XM. XM. Hi. Dereva si amaroli. Hi. Ngoko jaino. Hek gyoko kura kiroli juzi yoke amu jaini. Hi. Fake it till you make it. He did it. He made it. Andå mewira andå matiä mewira nawe mutumia we turekire rugano nawe ira haria ungikorwo uri ucenjirie namba weciria ndi muraika ni ngumenya ndikana wecirie wacenjia thia automatic kuri andu totigwo tukihura ria tene na ni yeherire thimu-ini na ni ekwa ni installete WhatsApp atutiga tutari namba ndatigwo hangite na muthuri wake ni anjirire ni ahurire muthuri ucio wake wa ex husband yes na njira ni aria na ciana na ni cietikira riria ira aronire undu ucio nake urari surprise hari we ndangimenya no ura device ite mukoki agikaga uguo atiwa gambu mitandao-ini anjira ndo tabauti niko ai anjira no ende muno ciana ciake ciaria na nyina wao hau ekwendaga namba hau hau manengere mari nigetha ndagathie hangi riu nake riu mutumia agithi kumwetha ri namba ni arutire ndari oni raini ngundu ucio makitie muno aracenjirie namba arani install kire to ni anjite ne kwa ni install ona ndiramwiraga wagicenjia namba wa ni install nginya namba tondu andu aria maratumaga mbeca irari irathia kwi namba ateire na ndatwira namba ndirahuthika na M-Pesa mbeca ici andu iraora rika ni irakiurire kana mwene marakinyire tota cia Kenya Risi ndanacokera watho ithi ciake itinaingira ni aramenyire namba iyo ina mu no uri urari wira raini iyo kana uhetwo kana ndiraheano no bahati no we ndamuhurira ndari kundu aroya kumaanisha ndari online tondu ni ngeretie kumuhurira na message ndaroya nkademurie are you okay ndore kana message ni ajia kuingira acenjie nginya namba itirathi na tiki imwe this is weird leu ri aguo niguo gukihana. Welcome to my YouTube channel uria twaragia as is kuria twaragia tucukaga teguteo tiri uri na mundu no ni tukuina karwimbo keho kainitwo ni muini mwe hindi imwe tene mahuo na me mathaka maigirirwo mbirira-ini project akwite ndamenyaga bata wamo tiga kuhe mundu iheo riria rikitie gukua muhe riria ri moyo akurathime ndamwirite makome states tona ma HSC all the HSCs ona aria matarikirire taito ya profile ciao and ndamwirite taito ya HSC ni omiwe ni iriku nikio nimonire nginya gukitwo nendwa cia thirikari including Kidiki although magutekete advantage ya gikuyu-ini ni hindi gikuyu-ini mugwitikia uria mari aheani ndamuririe thiini wa gikuyu ni muini uriku wa postire gikuo kia Gen Z ni muini uriku wetikirire kuhitania nao akiwira gikuo kia Gen Z. I don't side with the BS. Gutire muini mugikuyu kana muhunjia waririe Ruto ni areka uru akiuga ciana irathwo maguru thirikari ni ireka uru gutire mundu ngikoso wa thirikari othe ni kunda ngutume cia thirikari. You get me right, you like it or not. Ni maronire Gachagua ni arathire Embu ntondu mo Gachagua ndaheanaga mbia riu ni kwagia na kiundu gigikuyu-ini ni show off ikurehetwo nayo njangiri ya Sudi ndiraiguire akiuga we Wanjiru ngakini ndukanangwete mumarayo tiga kugwetwo ni andu ngui ta inyue mbetira nguire ni kwaga 250 ekirwo thakame ngui ici so mugitia mwire na hinya mero marutwo thakame maraya maria makinyire thaigiri makirega kasia takataka maraya maya nago marerithagia thi yothe kauga uria mariega takataka cia ngui kamera ni ironania riu ndina twina information yothe ya thibitari kocio thibitari maraugaga niyo ya ngai makenda guthukiria thibitari iria ngiritwa defamation ni irandikirwo ni thibitari iyo me kamera-ini makiuga matikurutwo thakame beti akuire akiguana na matu na mundu utara gikuo mundu akuaga hakiri kana matu na ihenya na matire maruta turutete wira children's home ni twi everything twiragwo tutikana cuke mundu mukuru hau ati tondu ni akirite mundu ba gukua kiria no matu makoragwo oni beti ni iguire njangiri icio ciari ciakinyire hau ikirurute thakame ikirega
ona korwo ni mukingo makire nayo bora kwendeka gwa thakame ya kuigwo fridge icenjanio nayo mwambe mekirwe ngiho makirega magire matingirutwo na mero maruta 250 makirega betira kuire 250 me hau reke ndimerema tondu mundurume cio wao mari nake makinywa Westlands mesa makihoria thimu ndokana trust jagi ici ciothe project HSC kuda gutume cia thirikari angikorwo mutiariria riria no ithu toigaga mbuguku jansi ciana cia andu ikiuragwo na igekua na igethira na igethikwo cerekire gwikirwo state funeral niki murakenera magongona ma tondu murona thirikari tondu murona washi theri kuu na maraya ma Illuminati na kimukona maundu manene maundu makuda gutume monire ma posteta show imo yakuga thirikari itiga waganu kana tia kuraga ciana cia andu iria ora ikonyetie hia ona ungikua muthio wendo ngikwo guo ona ungiendereria ona ikowe muhunja na uma kwiyendereria pole sana he uria cikonyete hia na nduri uramenya ni iriku we uri hau urumirire andu ta igege mohiki macio marekwo ni aini guku ni arume meho mararihwo moke mahiki andu na mukamatua athuri andu and say as is kama mbaya ni tori onge wa Mobisofu akira hiki munene muno na mundurume wa Alabama mundurume wendagia gas station na ndira agicokera haha mukiro ni ndefa marori na muhiki akihurira marori iguru marwa mahia mahiri ario Kenya miaka irira thirira ario Kenya oka guku no divorce arekire te moranirie tuki egwatagia toranirie kaundu kanini tondu ndago divorce mwana ni arite ndakari nginya kari ngumwikiraga kanua makireha na iguru akiuma to ni hariirie marwa maraheire no kuma umire masa muhiki niguo mathiaga aria mure cio ari uhiki pole sana mwari wa murio wa muthoni ni umira na maririaga bia na hiki acio mureta aini age kristiano kia ngui atia Kristo ne demonic people ndira mwira ici ne daimono cia andu betimirwo thakame life ndari na information ya muruti wira wako mundu cio njariria kihurira thimu akindumira message ciothe ciora mekire mundu wari kou beti akirehwo tuko ne jirani na maid augire gutire muthuri uikaraga nyumba iyo aikaraga na ciana ndena information yothe na ndumeire andu aria othe me hakuhi na ni mohiki ma camera ma content na mutingiconoka mukiririithia tondu muramenya ni mwahitithia andu Kenya ngima ni mwaheni andu kacia mahona me mathaka maigirirwo mbirira-ini akwite ndamenyaga bata wamo tiga kuhe mundu iheo riria rikitie gukua muhe riria ri moyo akurathime uria ndakundathima gekira gift ni murona gift box na $sign uria ndakuhe ni ahe riu ndi moyo ti ikuhenagia na mbia mutarahe na uteithio mutarandeithia beti arakuire kwaga 250 eri makiuga matire no ni mamillionaire maragata gwita kindiki ucio niki kana mahurire Uhuru hindi yo thibitari moka rucini merirwo tutire na record obviously thibitari ungithie emergency uragio history ya mwiri wa mundu umwe arehe jirani na mendi magire matire uria wena history etoro murume ahuriro thimu ni muriu kuri ari na ndoire thimu nikio kita na mask na miwani. At Insureline, our brokers aren't stuck in a call center reading off scripts. Doye, then maholetia thimu acio marerithia haria vere kosa ngaro ya we na mucenene kwaku ni ukunyitithio ni thibitari gweta hau. They have filed information against these fools kumathokeria ritwa mukimenyaga ni kurega moregire kurutwo thakame acio ti arata ni ngite cio ciothe ni ngui iraragia hau ciikirite rwa rwa ngari igithekithia mwana we ni akua ni kumehokera muturire wake esiritie ona matiarire andu kaba mangiatirio na kanyari arutwo thakame kaba mungiatiria raia kana mungianiriire kurendeka thakame gutingiagire raia fani umwe angiatanyerire auga ni ndina thakame ni rutwo no kone painti cigana makinire ki riu ari aruti acio mamwiraga murute kwari na kamera thibitari na ni arekondire everything aruti wira acio mamwiraga murute na mo disclosure gwakinya maundu ta mari ni disclosure ni rutagwo ndeto to mathire guthukiria thibitari yo ritwa makimenya ni kurega marega kurutwo thakame kio ndamurie horo ni ngamuhe yes maona me mathaka maigirirwo mbirira-ini akwite ndamenyaga muroria mbeca icio rio kuria ndururu koro mubanganite iria ikuhothwo mugayane muthire thiine wa ritwa ria Jesu thakame yambetie mukinyire murage inyuothe na mukue na cancer ya leukemia katika jina la Yesu mundu wakinyirwo ni report betie renda thakame mukimuma tondu yendekaga ina platelet kende muthomera message yokire
tondu platelet nicio ciathirite thakame-ini nicio ciendekaga uria kiuga ndekurutwo na mumaraya cio ngakiuga maraya mau meri makinyite tene acio mararira muno makitua niega ni kurega maregire kurutwo thakame. I have the information from the hospital. Na nikio maraigua solto mathire kunyua ona otha inyanya niko kongi kungiathirwo no uthi ukiria mwana waku muthambia thi thukuru thenya cia tuko gutire wendo wi hau ndiguaga andu makigathiriria muno wajua they love each other, they are good friends, nya icio mbeca mwari imunine thiini wa ritwa ria Jesu ndamurathira ona inyu mwari imunine mureke mbeca icio ne family na ciana uria kuria imunine muneke nyina nayo ciana mbeca ciake kana ciana ciake inegero mbeca icio cigirwo mbeca cikamathomithia mwari Ngai amunine nacio tondu icio nicio ciaria mwana ucio. Excuse me, agire andu yes agihokera agire andu yes mangimurutira thakame riria aminindaga mahua ni make na mungigura ithanduku ria milioni na mungigura mahua mama milioni na ni mwagire 250 enderio thakame ya thibitari na mwero murutwo kurendeka ya family irutwo ni ndu wa platelet mukiraga ni andu wa platelet ni ndu gutaragirio muthi ni andu ndera mundu ingidirorio na ndu platelet garigo ni ndu tandariria ndi muthomere message ya umire thibitari na mwandike hau andu othe moiru rugano ruru. What happened? Matiga gwitua Thingi Maria maite Maria niwe ngwigiritia mako iguru. Yes, Thingi Maria andu megiritanĩtie na nginya thikari nyu irahurira thimu cia muri andu abata muno na mwitakataka aini agui amatinagira Ngai ni andu mainagira ngoma grupu yo yothe yahithanagia maundu kende muthomere riu. Hi Shiro, I'm glad I found your number. I want to share with you something that has bothered me about Betty Bayo. Kigithome ya katatu na mutikamenya no. Ndake hora thimu rega kuoya ajira I'm at work please. How I'm at work yukira ria nyandikire tutorane messages mundu othe ndana tumira message ino. Okay, send the info. Urahurira na private number na betige. Okay, reke tukiambiriria ringi ajira Amet work ni thimu hurire yarega ajira ndigio tondu wira-ini ndamwira send me info andikire guciandika ona nyambire gucirecord ni gwitikore tondu nguona ate gucoka tharie both sides ndamba gucigira video call yani cikoro ikioto ni atiria njirite no ngimwira omuthi aciandike. So Betty was brought to AR usiku Wednesday kuamkia Thursday and she came with a stroke. Nobody shared any other details. We tested her for everything including drug intoxication and pregnancy. Mathimaga indo ciothe tondu ria wamurehe ndanarehe medical history in all hospitals. Ona we ungitwaro thibitari ya America kana ya Britain kana kuria kungi na mutire na medical history ya mundu angithondekwo atia aria mena medical history metoro. On the CBC, her platelets were low and her HB was also low. So we proceeded to do the test called PBF. And through the PBF, that when we realized she had a leukemia on Thursday mchana sasa. Haya, she went through proper medication with a lot of love. Hiyo Wednesday usiku I was in the Usene mundu walikuwa. So I witnessed her admission. Ni uongo hakukosa kuadmitiwa, ni admission hiyo ina wira. Sasa on Saturday I went on shift in that morning, nikakutana na huyo maraya wa kwanza nienda litone niandikitwo haha. Yes, and I was also happy at last they were supporting her. Kube masemanije liftini, tulikutana na huyo mmoja kwa lift muini wa mbere masemania liftini, and also
I was happy to see they are supporting her. Wow, tona mundu rakimenyekana aratritwo nginya wega na andu magakenerera oka kuonwo. Kumbe walikuja kuvuruga. Remember OB that night. She was admitted, alipewa damu A+ positive, niyo kibire gwikirwo. But we required to give her platelets. Platelets ndaigua ni thakame iria etuhetwo nyamu turutagwo thakame-ini tukoragwo tu 140,000 to 450,000 thiini wa mundu. Riu ni turutagwo thakame-ini nikio metagio thakame ciao irutwo platelets icio ona kwa mari na ukimwi kama magigie riu itu ti ndiagiriire ina mukingo gukira kurega. We normally don't store platelets in stock. We only have whole blood packed red cell and FFP. So the family was supposed to donate the platelets, family or friends. Imagine on that Saturday, akina huyo mrudi marayo sio mwedi gutira gimothoma ritwa. We are told to donate wakakata. Nimaregete fio kuruta thakame ciao. And walikuwa wanafuruga saying how AR is expensive. They needed to transfer her to Kenyatta Hospital. We tried to beg them kwanza wa donate platelets apewe ndio wa transfer wakakata. Nimeritwo ndage transfer yatekitwo nyamu ino. Ekirwo nyamu ici ndego survive athi. Makiuga no problem. Wakakata, and now that's when walikubali tulikubali tu wambebe. Ni marega othe. Marega kuriha na marega kurutwo thakame. Because they were even hitting the table kwa fujo. Murehe iro nginya umego kwathie Kenyatta. Na ni Kenyatta public hospital ti private wing. Later tukasikia Betty died. And as the whole fraternity were there with her, we were disappointed. They failed her. Kina huyo wa kwanza analia sana. Ndina ritwa haha ni hetwo na ritwa. No cio ngi wa kuma America okererithia hau. They failed her. That's why they were using AR to cover up. Na nikio AR arutire marua na ihenya uguo ndamionire kwa marua mao ni mandikire marua na ihenya muno remoni ni mararumwo. Ni ndonire kwa podcast ni postire marua mao uri utonete podcast ni amikirire marua magima mao to ni mapostire no ni ndamonere wa podcast kuyu podcast. If you want anyone ever follow up, cause AR washa set case ya defamation. If anyone ever follows up, uri okurumirira kesi yo ni ekumenya ni mathitangitwo na defamation ko uri guthukiria cio ritwa makimenyaga niyo maregire Betty athondekwo na makireka kurutwo thakame. We all have the records of lab reports and services that we are given to her. That's all, Shiro. Thanks for listening. Dandamwira, thank you. Asoka Jira, I wish they could share with the hospital that they knew. I wish they shared with the hospital that they knew what was wrong with her. Auria mundu apira doi medical history kwa gwatigo thibitari ni maid na mundu ria maid ahonku gari mundu tumira waumire kana jirani soretwo jirani. They never said his history of her illness. Akija, please keep my name anonymous to protect my. Okay, and on that night, house girl usiku walimuleta Betty. Alisema they only stay with the Betty and the kids. All your wives, the husband. So the husband will get in medical history. Akigo Betty daikaraga na muthuri ikaraga na ciana na maidi. Alisema they never stay with the husband. Chamurahitha nginya maidi ucio mutekumenya riboti ni aheanite thibita na ukandikwo. Na ni tuyo na ithuĩ koma kirori-ini na gũkũ Alabama. Ohagĩrwo cia wiki ng'ima harĩa arĩa mũkawa ũrĩa wĩtagwo atĩrĩrĩ mũkawa ũcio wĩtagwo atĩa mũkawa ũrĩa mohagĩra mũndũ ũcio cabaci cia rori ng'ima ethambagĩra kwa njorogero ahikĩtie kesi yake cia ahikire mĩaka ĩrĩa arauma marũa mahĩa